Hi, mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni. Thank you so much ni guthi na mbere na gutunyita guoko guturumirira gutucagura na kwirorera ngano iria turakurehera. Muthenya wa umuthi ndina mutumia ndehete haha etagwo Jane Mwaniki na ukite haha tucakae hamwe nake thutha wa mwana wake wa mwaka umwe na mieri 7 gukua thiini wa mutino wahanikire right in front of her eyes kuria andikitwo wira mwana ucio aguthirwo ni mumwandiki na ngari yake na agikua na Jane ni anyandikiire akinjira we never really understand the pain of a mother hindi ya mutumia alose mwana wake na I felt it is very right kumuhe moment ya okay arie na ithuĩ arire na ithuĩ tucakae hamwe na ithuĩ na tuigue rugano rwake. So Jane niwe ndinake muthenya wa umuthi na I promise you some not a very easy show but nitugukoro tugitorania. No mbere ya ngumenyithanitie na Jane ndenda gutwara imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Mombasa. Vipingo Prime ni project ya Optiven na project ino nigoretwo ngikwira uhoro wayo na ndigutiga gukwira because I really want you to invest in it tondu ni kindu gigukurehera great returns. Ni project ngoretwo ngikwira iri 30 minutes from Moi International Airport, only 5 minutes from Vipingo Airstrip. Ungioya ndege ya Wilson igugutwara nginya Vipingo Airstrip na oroho it's only 4 kilometers from the beach. Ni handu project ino ikiritwo amenities mama, kwina mai, kwina thitima, kwina solar street lighting. Ni ambiririe gwikwa ruthingo rwa kurigiceria project ino yothe rwa mahiga is ongoing. This is a whole beautiful gate ya gukunyita ugeni ukiingira ni gukona clubhouse, swimming pool, fara ni gukorwo cire na cabro depending na zone area uri na farade mewega cia gukuonereria ha kuingira haku. Ni ndakwira is only 4 kilometers from the beach ni kuria Vipingo Mombasa, and we already know Mombasa is known, or rather the coastal area is known na agendi na ni nguragia kaingi na kaingi. If we are having an average of 2.4 million visitors per year, international visitors per year, ni wiyuragia andu acio makomaga ku tondu matiganagira mikawa iria ri Mombasa. This is where the catch is. Uragura Vipingo Prime, buy to invest maybe in an Airbnb, a hotel, a holiday home utari kuoka igaguthukumira na riria woka gucera ukaga gu spend kuria mwena wa coast. Na mwiroreri, you can also buy for speculation. You can imagine ruthingo ruu rwarika amenities icio ciothe ciarika andu mambiriria gwaka. You can imagine uria broti icio cikuhaica. Riu ri ndirenda woe thimu yaku hure 0790300300 iyo ni namba ya Optiven umurie ciuria ciothe ungikorwo nacio cigie project ino na oroho you start your journey to owning your own piece of Vipingo Prime. Na turakwira kaingi na kaingi wagura ke handu kareke gikare idle, ndukareke taitu iyo ikario uguo idle ndure kana kia kiu tondu ringi ureterera gwetha mbeca cigane wake kirio turaga wirireirie. We are giving you a developer wetagwo Promito urago finance akoro ndure na mbeca ciothe. You only need to raise 30% of what you want tondu gugikara thi uheane your dream meciria maku ndirenda bungalow mansion kana ki iko BQ etarwo yoneke ni mbeca fulani. Riu ukuheana 30% ya mbeca icio mwako waku kuria, then you finance 70% ukarihaga kahora kahora. Angikorwo wina kia wendaga gusetu gwaka nyumba yaku ya guikara, stop paying rent now. Thie kuria gwa Promito uigirire 30% icio rihaga rent ri ukoro riu ukiriha
the 70% iria wa finance nayo. Namba ya Promito iri hau screen-inĩ yaku. Na mwiroreri nigetha njitikirie Jane ufangite gucera ku mwaka uyu. Is Masai Mara your bucket list? In your bucket list ni hindi thrill irambiriria ya migration ya World Peace from June, July, August, September. The migration itakuwa ikiendelea. It's such a thrill, it's such a wonder, na nigwiraga kaige na kaige. It's something you do not want to miss. You have to experience this at least once in your lifetime. Wone nyamu icio cikiruga kuma Serengeti cigiuka nginyagia Masai Mara in millions. Imwe ikarirwo ruini ni ng'ang'i, iria ingĩ kiumira cietereirwo ni miruthi na ngari na nyamu iria ingĩ ciothe iciriaga mwena uyu ungi. It's such a wonder, it's such a thrill, it's such, you know, igatuma thakame yaku, the adrenaline itengere gutengera. Now we have those bookings for you na different packages for you. Kiria urabatara gwika no kuhura namba ya Bountiful Safaris iri screen-inĩ yaku umere ni urenda gucera Masai Mara. Na gikoro ndurenda Masai Mara, maybe you want to go to Amboseli, Tsavo, Olpajeta, Samburu, bush experiences twinacio nyingi. And if you want beach experiences, we have so many in Mombasa, in Diani, in Malindi, ona nja ya bururi Zanzibar, Dubai, Seychelles, Mauritius, kuria guothe ukwenda gucera thiini wa thi. Bountiful will plan it for you and make it happen for you. Namba ya Bountiful iri hau screen-inĩ yaku. Njitikiria nyite ugeni Jane Mwaniki. Karibu sana Jane, na thengio muno ni guka metha-inĩ ya Kagoni. Jane umite ku? Okay, thengio muno Monica Kagoni ni undu wa kunyita ugeni thiini wa metha ya Kagoni. Ni ndaigua ndi muiganiru, ndaigua ngenete. Gwitu kuria nyumite njiarĩirwo kundu gwitagwo Runyenje, Sembu. Na ndi Muembu. Wi Muembu. Koguo tuigua Gikuyu gikiogora tumenye uri bado we ni wa Mlima lakini. Karibu sana Jane. Koguo Jane nikuo wika Embu nikuo wikarite all your life? Ngaciarirwo Embu, ngarererwo Embu, ngathomera Embu. Yeah. Wina twana tuigana? Niĩ ndirarĩ na ciana igĩrĩ, no umwe nĩ akĩpacire, rĩu ndĩna kamwe ndatigirwo na ndĩna kamwe nĩko ndĩragĩire baadaye. Kana gaka gakuire getagwo atĩa? Getagwo Jaden Muiruri. Jaden Muiruri. Na gakuire kena ũkũrũ wa mĩaka ta igana? Hakuire na ũkũrũ wa mwaka ũmwe na mĩeri 7. Okay. Tanjira atiriri Jane, Jaden niwe turarĩrĩria ũhoro wake. Wanjira wikarĩte Embu. No maratathi maria ũrandũmĩire rĩ, Jaden akwĩrĩire kũndũ gwĩtagwo Membli. Wokire atĩa Membli, twambĩrĩria hau? Okay, ndarĩkia cukuru form 4 rĩ, nĩ ndetirwo wĩra gũkũ Membli. Kwarĩ na mũrata wakwa twathiaga kanitha nake agĩũka akĩnjũria kana no ndute wĩra wa nyũmba. No ndambire ngĩconsult na baba na mami. Na mami makĩnjĩtĩkĩria makiuga nĩ ũndũ matirĩ na mbeca thaa ici cia kũndwara koci rĩ, no thiĩ wĩra. No nduĩke mũndũ mwega nĩ ũndũ mami na baba matũrereire kanitha, koguo thiĩ nduĩke mũndũ mwega. Ũguo nĩ makũhe rũtha rwa gũka wĩra? Nĩ mahe rũtha rwa gũka wĩra. Na woka Membli? Na ndoka Membli. Wĩra wa nyũmba? Ndarehetwo nĩ mũirĩtu wĩho, ndarehetwo nĩ mwanake wĩho, twathiaga kanitha nake ACK, nĩwe wandehire nginya Membli. No mwanake ũcio ũrĩa warĩtie nake ũhoro wa wĩra rĩ, arĩ sister ũrĩa wanyandĩkaga Membli. Ũcio arĩ sister yake athomithagia cukuru yarĩ kũu gwitũ Runyenjes, yetagwo St. Luke's. Na woka na wambĩrĩria wĩra wa nyũmba? No kũu nĩkuo waruta wĩra mĩaka yaku yothe, kana no umire nyũmba ĩno A ũgĩthiĩ B, C, kana
kuria waingirire kwa mbere no kuo waruta wira kuu ndaingirire gwe kwa mbere ri nikuo ndarutire wira although ndambire ngiruta wira ucio wa nyumba for 6 years 6 years yeah 6 good years no ndarutanga wira wa nyumba mari na kambuni o kuu nie ngithie ngimoria kana no ndibundithie wira wa kambuni ya mai na makijira ni sawa niguo ngagia side hustle ndirio ku nyumba ngiruta bado wira wa nyumba ni undu that time ndarehagwo 3,500 o mweri back 2010 yeah utumia ucio andehaga 3,500 ngiona it is not enough ona ngikorwo ndari muiritu o munini ngiona ti enough ni undu ndenda at least ngatumagira mami kanyamu mena baba yeah koguo wambiriria kwiruta wira wa mai haswa ni gwika atia na mai okay wira wa mai ri ni gwika packaging na ku refill sufa-ini mai yeah na waumenya na ngimenya na ngimenya nginya gucina in that case carton tugeta case there is a case of 24 pieces hiyo ni avarita 500 ml na there is that case of 1 liter hiyo nayo ikoragwo na 12 pieces na bado kwale na 5 liters 10 liters na 20 liters so ngimenya maundu macio mothe ngimenya uria mai mekiragwa ngimenya uria mendagio na ngimenya nginya gwetha thoko na ngithie thoko ngiumira market na ngetha customer akwa yeah hindi riu no uraruta wira wa nyumba kana watiga wa nyumba riu waingira riu ni ndatiga ndarekia ndanina 6 years ri ni ndonire kiria thie na mbere riu na ngira mutumia ucio nie ni ndirenda kwiikaria at least ndo neguo menye maica uria mathiaga na menye muturire uria uthiaga ngiona it is my time ndeikarie na ngie ona nie mucie wakwa yeah koguo ni wira no ku no riu ni wambiriria kwiikaria urigia Jaden ni kuhika kana ni atia Jaden uria twari ndugu nake okay twatigania toi kana ndari na ndaya kigani no finally ni acokire kumenya no amenyire Jaden ye mukuo no ndashugurikire so he never helped me ona amenya ndagia mwana ndatwire matua ma gukinyukia ati amenye mwana ucio ri kana ni ariteithagia mwana kana atia so ndiageire mundu wa kundeithia no ngioya jukumu as a mother na ngithie na mbere na guteithia mwana wakwa no ndaruta wira nake ona sales icio ngithie ndathia nake ngari-ini ngamukuira irio raji ngakua mai na iria riake yeah koguo ugithi wira waku wa kwendia mai uri ona mwana waku ndiri ona mwana wakwa na ndathia nake ngari-ini yeah so tell me about muthenya uyu mwana uyu akuire what happened okay muthenya ucio ri riria kambuni yokire ikihingwa yari kundu gwitagwo Gacoka Kimunyu igioka ikihingwa kambuni ino ya mai igioka ikihingwa magituika ni magambia of which nie ndiamenyire maigire ni magambia cia guthie na mbere na kambuni igirugama ni arugama Monica neo ndamuririe atiriri ni undu ndina mwana ri na ndina nyumba ndirariha ri he undu ungi mungihe wira ungi at least wira ingihota kuonaga mbeca ciakwa niguo kiria ni undu ndio riu ni nginya corona yaingira so nduri na kundu ungithie nduri na otherwise na kambuni ni akihingwa so ngiuria mutumia ucio
etagwa ng'ina rũgũrũ ngĩmũria rĩu ng'ina rũgũrũ nĩ ndĩrenda kũmenya kana ena ũndũ ũngĩ ingĩruta ena wĩra ũngĩ ingĩruta nĩguo at least cater for needs of my son na ngahota kũrĩha nyũmba nĩ anjĩrire nĩ egũthiĩ kwaria na mũthuri wake that is David Muturi na aria nake nĩ acokire akĩhe feedback akĩnjĩra itha Rũgũrũ nĩ etĩkĩra ndĩmarutagĩre wĩra wa nyũmba ngĩteithagia kũmarugĩra na kĩ na kũrugĩra nginya ciana na kũhũraga nguo no makĩnjĩra makũhe 8,000 so rĩu wacoka wĩra ũrĩa wa nyũmba nĩguo werũ wĩho wacoka nyũmba ndacoka nyũmba wĩra ũyũ rĩ ũrutaga atĩa ũgũka gũikaraga kũu kana ũrĩũkaga kĩroko na mwana hihi ũkainũka hwainĩ kana gwathiaga atĩa okay twangiri nake na ng'ina Rũgũrũ rĩ nĩ wanjĩrire akĩnjĩra rĩu rĩ ũrĩũkaga Monday ũgacoka Saturday ũgathiĩ ũkarora nyũmba yaku ũrĩa ĩhana ũgĩkaga general cleaning koguo from Monday to Friday wĩ gwake Monday to Friday ndĩ gwake mwana twarĩ nake twathire nake ngĩmoria kana nĩ makũne accommodate na mwana wakwa makiuga it is okay in total warutĩire andũ aya wĩra ihinda rĩigana atĩa 11 years 11 koguo ti andũ mwatwaranaga ũru reke njuge tũtiatwaranaga ũru until the death of my son nĩo ndakinyire handũ rĩu ngĩmenya okay nĩ makĩnjarĩria ũru nĩ tũgũka hau so nĩ woka kũrutaga wĩra wa nyũmba rĩngĩ na woka gũikaraga na mwana na watwĩra ũraikara gũkũ Monday to Friday Saturday ũgathiĩ kũrora nyũmba yaku nĩ atĩa gwathire nĩgetha gũtuĩke mwana nĩ akua okay it was on 27 March 2020 it was around 10:30 hapo kiroko kana rũcinĩ rĩu nĩo niĩ ngĩthambia indo riko kitchen ngĩthambia indo na kũu kitchen nĩrĩo ndaiguire itha Rũgũrũ aiga mbu akiuga mbu rĩa mbere ui Jane aretana rĩtwa rĩakwa arakaya agĩgwĩtaga arakaya akĩnjĩta agĩtana Jane ui Jane so rĩrĩa niĩ na ngĩigino mara ya kwanza na rita rĩa kerĩ bado ngĩigino but rĩrĩa ndaiguire mũkayũrũrũko ũcio rĩngĩ rĩa gatatũ rĩ ngiuga let me go and sing no ndiaumire na mũrango ndathire ngĩcũthia ndirica-inĩ ngĩoya kateni igũrũ ngĩcũthia ndirica-inĩ of which Monica kĩrĩa kĩangorire it was painful really painful okay before we get there ithe wa Rũgũrũ arakaya ũramũigua agĩkaya kũ nyũmba thĩinĩ kana aca enja arĩ au compound-inĩ yake nĩ aima ngari-inĩ ngwĩciria nĩ kũribaci aribacaga ngari nĩguo aime na nja rĩu rĩrĩa aiguire he kĩndũ agakinya rĩ that is the time we aigaga ona yaciragia nĩ ngui because in the compound kwarĩ na ngui nyingĩ mũno so ndangĩecirĩirie kana nĩ mwana kana nĩ kĩndũ kĩngĩ akinya no aigaga we eciririe nĩ ngui because ngari ĩrĩa yarĩ nayo rĩ yarĩ ngari nene izi Rangers Ford Rangers yarĩ ngari nene so akiuga kerĩ aigire ndonire mwana nĩ ũndũ mwana arĩ mũnini arĩ ndĩ ambia gũkĩria gũthiĩ na magũrũ so wahingũra curtain rĩ what did you see okay rĩrĩa ndahingũrire curtain Monica it was painful really painful na kĩndũ kĩrĩa kĩangorire
kana undu uria ndonire we wa mbere ni ona ndionire muthuri ucio ithaa ruguru no mwana wakwa niwe ndonire na ngiona kiongo giake agwite hau thi giatukite haha na gatagati no thakame ni yaimire of which ndiaimire thakame nyingi Monica. Yeah, it was really painful no nĩ njĩra Ngai hahe hinya nĩ ũndũ korwo ndionire maũndũ macio matingĩtũra thĩinĩ wakwa. Urauga waguria curtain wona mwana akomete na nĩ wona kĩongo gĩake nĩ gĩatuku ni wahotire kuma hau wari ikuruke ukamurore kana asa niĩ ndiaimire na ndiaimire na nja ndaingĩrire nyũmba ndirikana mũthenya ũcio ndathire ngĩta mũirĩtu wake wĩtagwo Rũgũrũ kiugo kĩrĩa kĩaimire thĩinĩ wakwa Monica kĩa mbere Monica ndaigire Rũgũrũ mtoto wangu amekufa. That was my word. Ni ũndũ ndingĩimaginire mwana atũrwo mũtwe na nĩ mwana mũnini ti mũndũ mũgima at least atĩ nĩ egũthiĩ atumwe na acoke nomo. Nderire Rũgũrũ mtoto wangu amekufa. Arĩ toro ngĩthiĩ ngĩmũkĩria bedroom yake. Ngimwĩra mtoto wangu amekufa nikio Rũgũrũ aimire na ndirikana aimire na night dress. Aima na night dress agĩũka imĩte nja akĩthiĩ akĩoya mwana thĩ oya mwana nĩrĩo ndaiguire niĩ nĩ nda collapse ndĩ hau thĩ ngĩamba ngĩgũa nĩ kũmaka ngĩ collapse hau nĩguo ndaiguire akĩra baba wao dad mtoto ana breathe nona tumpeleke hosi let's take the baby to the hospital nĩguo erire baba wao okay na baba wao makiuma na Rũgũrũ na magĩthiĩ magĩtwara mwana thibitarĩ of which ndiũĩ mathire thibitarĩ kũ nĩ ũndũ ndiarĩ ho no makĩnjĩra mambire magĩthiĩ Nazareth mathiĩ Nazareth gũgĩtuĩka gũtirĩ na ndagĩtarĩ wa kũrora mwana mũtwe so makĩheo ambulance matware mwana Kenyatta of which alternatively Monica kwarĩ na thibitarĩ KU they never even thought about it kana no matware mwana KU ambe harorwe so moya ngari nĩrĩo mathire magĩkinya somewhere I think Survey kana korwo niĩ ndimenyaga makiuga maigire makinyire Survey but I thought nĩ ũndũ marĩ na ndagĩtarĩ wa kũu Nazareth rĩ mwana akuĩrĩire bara so magĩcoka yeah magĩthiĩ kũ magĩthiĩ borithi rĩu mathi borithi yako Ruiru rĩu makinya borithi Ruiru rĩ nĩrĩo ithaa Rũgũrũ ahũrĩire ng'ina Rũgũrũ thimũ akĩmwĩra nataka mkuje police station na Jane rĩu rĩrĩa ndaiguire okay police station rĩ ti thibitarĩ police station ngĩmenya hapa si hospitali na gwĩrĩtwo mwana nĩ agĩtwarwo Kenyatta so my mind yanjĩrire atĩrĩrĩ Monica mtoto amekufa yeah so ndathire ona ngĩthiĩ borithi ĩyo ndathire ngĩmenya my son is normal yeah nĩ ũraria kana no kũgirĩka hĩndĩ asa ĩndĩyo rĩ ona tũkĩthiĩ ũguo rĩ ona kĩrĩa kĩandurire mũno Monica rĩ you are in grief mwana waku nĩ agũthwa no ng'ina Rũgũrũ nĩ aririe ciugo njũru mũno
At that point na ndikamuohera akiuga ate not unless agoka kuhoya muhera akiuga atiriri aigire nie twari na kwari na neighbor wake wale hau onake etagwa ithe wa ruguru ucio no atutwarire borithi etagwa ithe wa ruguru neighbor yake bado agitutwara borithi ngina ruguru aigire ati mimi ndio niliachilia mtoto so makosa ni yangu wanyita sorry to say that but ndangĩaigire ciugo icio cia mũthemba cia kimenyaga mwana wakwa nĩ mũkuũ kana at that moment ona kaba angĩikarire ambe ikarange acoke akanjĩra rita no kũnjĩra ũguo it was very painful yeah ni mwakinya borithi ntwakinya borithi wakora ke kuu borithi rĩrĩa ndakorire nie ndengeti-inĩ rĩ ya kũingĩra borithi rũĩ-inũ rĩ ndonire ambulance mbere yakwa ĩrũgamĩtio borithi ĩrũgamĩtio borithi na kwarĩ na andũ hau thutha one of them arĩ sister ya mũthuri ũcio ya ithe wa rũgũrũ. So when I noticed about that na ngiona mũirĩtu ũcio sister ya ithe wa rũgũrũ e hau ngĩmenya direct mtoto wangu is normal. So machozi ilianza kutiririka hapo na ngĩmenya mwana wakwa nĩ akuĩte. So ona ngĩthiĩ borithi rĩ ndathiaga ngĩmenyaga my son is normal. Nĩ wathire hau ambulance-inĩ ũmuone? Ndambire ngĩthiĩ hau na ngĩamba ngĩ-encourage kwarĩ na mũndũ warĩ hau bado mũndagĩtarĩ arĩ hau akĩnĩ-encourage akĩambia kũnjĩra Jane we ũmĩrĩrie maica maya mathiaga 1 2 3 akĩnjĩra maũndũ maingĩ ma kwĩyũmĩrĩria no nĩ ndaruzire patience na ngĩambia kũrakara ngĩrakara mũno Monica na ngĩrira mũno ndathiĩte kũu na mwana wakwa nĩkĩ kana mũgũthakĩte nako ta ndagĩka 20 mbere ũguo rĩu ũrakonaga komete ambulance-inĩ niĩ ona ndeciragia atĩrĩrĩ ona mwana agĩũka gũkua rĩ niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ mwana ena kairĩtu gĩetagwa Wakĩĩo hau table room nona koguo ndingĩa-imagine atĩ mwana enja na mũrango wa mbere warĩ mũhinge. So rĩu ũndũ ũrĩa ũndigithagia mwana ũcio ariginyũkire atĩa na mũrango wa thutha akiuma kũu guothe compound yarĩ nene biũ agĩgakinya na gũkũ mbere gate-inĩ rĩ nĩguo akinye arĩa ngari yapakĩtwo rĩ hakinyire atĩa ũguo rĩu nĩguo ndigithagia Monica. Yeah. Haya, so nĩ wona mwana ambulance-inĩ akomete. What is going on in your mind then hindi no rerorera mwana ũyũ watara 20 minutes muma nake? Nĩ ndagirĩkire mũno na ngĩigua ngĩcakaya mũno ngoro-inĩ yakwa na ngĩambia kwĩrira ona kaba itangĩathiĩte wĩra ũcio nĩ ũndũ Monica ndaimagine mũtumia kuciara mwana akue na njĩra ĩna kĩriga na at least ona ndaigaga atĩrĩrĩ ona kaba mwana ũcio angĩarĩ mũrwaru menye nĩ kũrwara ndĩmũ-release njuge atĩrĩrĩ Monica mwana ũyũ nĩ ndamũ-release nĩ athumbũra ihinda rĩa kũigana nona no mwana ũcio ndarĩ mũrwaru ndarĩ handũ he was jovial arĩ mwana mwĩkeneri na arĩ mwana wendete nginya andũ mũno. Yeah. Wauma hau nĩ waingĩra borithi thĩinĩ? Wakora ũ? Kũu borithi ndakorire
thigari ciarĩ hau kwarĩ na mũborithi agwetagwo Njogu sijui something niĩ ona ndianyitire marĩtwa mao nĩ ũndũ ndathiĩ hau na makĩnĩ welcome makĩnjũria kana nĩ niĩ nyina wa Jayden ngĩmera ĩĩ nĩ niĩ nyina wa Jayden no aya mathiĩ mandĩkithia kũu rĩ maigire atĩ marĩ guardian na ngĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio guardian ĩkĩragwo harĩa Monica mũndũ atarĩ na mwana atarĩ na mũciari ũndũ ũcio nĩ wandigithĩirie mũno nĩ ithe wa rũgũrũ gũthiĩ kwandĩkithia kũu borithi atĩ nĩ guardian wa Keegan wa Jayden ndathiĩ nĩ manjũririe ciũria na tũgĩcoka mũciĩ nao o mũthenya ũcio magĩũka magĩka investigation ciao na arĩa mwana akuĩrĩire na magĩũka magĩthima na kĩ maũndũ macio mothe magĩtwara report rĩu matwara report-inĩ rĩo gwatuĩkire rĩu no tũtwarire mwana mochari all this time arĩ harĩ ambulance the same day tũgĩtwara mwana mochari nĩ ũndũ itambiribaga na ndietĩkagia we nĩ ũgũthiĩ mochari nĩ gũkũneana mwĩrĩ nĩ niĩ ngũheana mwĩrĩ ndĩ hau ũkĩheanwo na twathire na ithe wa rũgũrũ na nyina wa rũgũrũ na brother ya ithe wa rũgũrũ tũgĩthiĩ tũkĩheana mwĩrĩ but at that moment Monica niĩ bado ndirĩ ndĩrakĩrĩa ndirĩ ndĩretĩkĩra mwana nĩ mũkuũ I thought atĩ no ime hau anjĩte mama rĩngĩ but it was not even possible rĩu rĩrĩa mwana aingĩrire mochari na rĩu ithuĩ tũkĩrwo rĩu tũinũke that is the time ndamenyire it was my first day kũingĩra thĩinĩ wa mochari no hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndamenyire kweri atĩ mũndũ nĩakuaga na no lose mwana lose your mom lose whoever hĩndĩ ĩno mwe pirika-inĩ cia gũcoka mũciĩ borithi ciĩke investigation gũcoka kuoya mwana kũmũtwara mochari andũ aya kũrĩ ũndũ marakwarĩria kũrĩ ũndũ marakwĩra kana no ciugo iria ciaririo nĩ mũtumia ũrĩa nĩ mararia ciugo ingĩ ciugo icio nĩcio ciaririo nĩ mũtumia mũndũrũme ndaririe ithe wa rũgũrũ ndaririe ũndũ ndiaiguire akĩaria ũndũ acokire kwaria baadaye mwainũka kũ Membre o kwa mũkwandĩki nĩ ũndũ nĩkuo mwana akuĩrĩire rĩu gũgĩtuĩka no kuo bado macakaya magwĩkĩrwo ma mwana wakwa nũ watua itua rĩu nĩ nyina wa rũgũrũ na ithe wa rũgũrũ by this time nĩ ũhũrĩire mamu wanyu na baba wanyu na andũ anyu kũmera ũrĩa gwathiĩ nĩ ndamerire na ngĩra nginya my sister na my sister aokire the following day aigua mwana wakwa nĩ akua na agĩũka na makĩaria nao ndimenyaga maririe nao atĩa so tukahostiwa na tukakaa huko na yeye mpaka wakati mazishi iliisha so mwaikarire kũu mũgĩbanga mathiko na hĩndĩ ĩyo nĩ kwagirĩtio gũ travel ndio nĩ kwagirĩtio nĩ ũndũ on 27 ndirikana nĩrĩo kesi ya mbere ya corona yaingĩrire na no rĩo
Jaden yakuire so na gukigirio nginya kurugwo na kira kindu koguo nginya macakaya matiarugagirwo na matiekaga atia nona yeah so riria ndahurire mami thimu ri makinjira ni undu riu kwina kiria kwina hizi blockage za barabara sasa hawawezi kuja nona na mami ndio ni unikite kuguru so ange manage so atumire muthigari wariho kazini yangu aikaraga prisons etagwa Gitonga ucio no atumirwe na agioka ndio uria maririe na ngina ruguru na ithe wa ruguru nie ndimenyaga ni undu at that moment ndiari nie na ndigiendire nginya kuthikiriria maundu mariku kana mariku ndira grieve about my son yeah wow okay na riu ri ne mwekire macakaya na mukimuthika mwamuthikire ku twamuthikire kaburi-ini ciaku cia Thika yeah mathiko uguteithio no family no family yo niyo yarutire maundu mothe ma mathiko na kila kindu cause Monica in the first place andu acio nio manginyeire mwana na nio manjuragiire mwana koguo ndiari na mibango ate mwana wakwa he handu ndirathi kubangira mathiko so majukumu mari mao mothe meke mathiko na meke maundu mothe mathire yeah na noguo mekire niguo mekire yeah hindi no muri period ine ya macakaya ri ni uraria na mundu that ni kuri nyina ruguru neguka hihi aguikarie thi akwire Jeni makosa ilifanyika yani agerie tu ukwariria kugeria hihi gukumiriria kana you know kugeria to be there for you frankly speaking Monica utire mundu wokire hakuhe na nie ngina ruguru na ithe wa ruguru that why ndatuekire mbita na ngirakara muno ni undu wao ni undu at least ni mangiagerira kune console majire Jane tutirendaga 1 2 3 happen but kuringana na ciugo iria ngina ruguru waririe tugithie mosare tugithie borithi ri hindi yo mwana aguthu ndio mwana aguthu ari ni ciandakaririe muno na ndirikana ngira yari sister yake think ni ndamwirire na ngimwira nie ni ndiraigua ndakarite muno ni ngina ruguru ni gukorwo ndiramurutagira wira na ndangiona wira ucio wothe ndamurutira miaka 11 na hona ndihe na gikuo kia mwana arafu acoke anjaririe uru aige ni nie ndarekirie mwana akue na ndio ndi wira-ini wake Monica surely for heaven's sake Monica no rekererie mwana waku athiaga ku ukimenyaga ni worathie kurutira wira urathie kuhaso uguo wothe niguo kiria mwana waku one mawega yeah ni mwathikire mwana ni twathikire mwana wacokire kuma atia kwa nyina ruguru na waumire ri okay twathika mwana ri ndiahotire kumiriria guikara na andu acio ni undu wa pain na ruo ruria ndari na ruo Monica rwari runene na ndingiahotire guikarania nao ringi na ndingiahotire kumonaga hau na ngiona nginya ngari ire yakinyire Jaden yeah no mbere ya nyinukite ri ekindu kia thumburire muno meciria nginya umuthi gituraga githumburaga twoka tware borithi ri ni tware borithi na cioka cia investigate no
ngina ruguru njigua ni andakaririe badara njire thambie thakame ya mwana wakwa no woire mai na brush na agithia githambia thakame ya mwana wakwa na ngikorwo ndina question mark nyingi muno na ngituika suspicious nao ungiendire we ukorwo ni wo gwithambiria ni nie gwithambiria thakame ya mwana wakwa kana kau ni kambitie kwaria ni tundu turi kuririkanaga twa kana kau ni ndirikanaga maundu maingi muno ndirikanaga Jaden anjira mama anjita mama ni endete muno kunjita mama na handu Jaden akinyire akiambia kwita doctor ni aita Dr. Jaden mi mama naitwa Dr. Jaden so ngimenya ndina ndagitari na ni ndageire ndagitari gitiari kindu kihuthu uria Monica kuona mwana wa 1 month 7 months akiita doctor 1 year 1 year 7 months akiita doctor na ni ndenda kwenjera kiugo giki kireimire ku nona reu nie ngirigwa how comes mwana wakwa areita doctor nona reu au neo ndokire ngigunduria ngimenya mwana wakwa ni endete ndagitari na riria at that age ni endete ndagitari aka ni riria twathie thibitari nionaga ni undu ona ndoraga nginya cindano ndarira mwana wakwa ndari aririo ni cindano undu fani wari ucio ndari aririo ni cindano nginya twi thibitari kana ki ariraga nini akakira no cio ugathirira hau nginya iria cikoragwo ati ciiragwa cia mieri iri anga cia mieri 100 cikoragwo ci very painful Monica icio cindano ciari 3 actually that time mwana wakwa ndaimire aririte reu ngeciria reu mwana wakwa ni enda ndagitari na niona that passion ya gutuika ndagitari njega so hajira every time hajira mama mimi ni Dr. Jaden wow mwana wa mwaka na mweri mugwanja so ngimenya haha ndina ndagitari na Ngai ni ahete mwana kirathimo thiini wakwa na niwe ucio ni athie na no ucio na ni athie harafu kaundu kangi mwana wakwa ari nako kari very unique mwana uyu angiakurorire uguo Monica ni ekumenya uyu nafaa kumwita auntie uyu nafaa kumwita guka uyu nafaa kumwita shosho hivyo ni a differentiataga so ndari na mwana mugi fio very genius a genius son haya hindi no watuika ni ukuma kwa nyina ruguru ri ni ukumera ni urathie kana tu ukiririo kioya indo cia kugithie asa ni ngumera ni ndirathie na ndamerire mbere na riria ndatuikira wa guthie nirio maheire ndirikana ciari ngiri 12 ngiri 12 mambire makihe niguo thie riu maheto muthi riu niguo njukire guthie rucio mae ngiri 12 ni ndamo ni ona ndiatindanire makinjira mbeca ici ri nicio ciratigarire after gwika maundu mothe maria turekire ino niyo irari balance of which dia matrustire ni ndandautire muno ni undu gutiariagwo kana gukanyuo na andu acio othe mokaga ni marutire mbeca ciari nyingi biu no ni ndatuire matua na Ngai akindeithia Monica na utuko ucio ri ngita kairitu kare hau
na ngikera nataka tukae hapa tujifanya tunaongea ama unani console, ndio nataka kuona kitabu iko hapa ilitolewa pesa ngapi. No anyita. Na funny enough ndathi ndarora ibuku riu Monica. Okay, ibuku riu riari na andu na marutite ndeka mathabu mothe marutire 200,000 200,000 na ndaruta expenses cia mathiko ithanduku ria mwana ritiakinyirie 10,000. Actually it was around 5,000. Ndeka mathabu makwa Monica ri mbeca iria twahuthirire including postmortem yari ya 13,000 ri na ambulance ri ndona approximately siroka around 50,000. So there was a deficit of 150,000. No okay, ngiuga atiriri okay, ona korwo andu aya ni moya 50,000 ri maige ni undu wa gwikira ngari ciao maguta na kila kindu ri mandigerie 100. Majire Jane chukua hii 100 uende ujisupport nawe uweke kazi yako. Naona. But sorry to say this, but maheire 12,000. Na itaneima hau Monica ri niguo nyinoke thie kuinuka rucio ri ibuku ni ria cinetwe. Sorry to say this, ria cinirwo nie kionaga ibuku riria riandikagwa horo wa mathiko makwa, so mwana wakwa, so eyo ni gukuonia atia kuna evidence wana hide. Nona kuna evidence marahitha niguo Jane ndagoke kugunduria mbeca iria ciarutirwo. Nona no nie ni ndekite mathabu ni undu ibuku riu aria riahithitwo Monica ona ndungiaciririe na ndungiarionire. Yeah. Wow, okay. Haya, mwirorere twitikirie twambe turugame o hanini tu tuhuhie arafu tucokererie. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar street light ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Urathi na mbere na kwirorera metha ya Kagoni turi na Jane Mwaniki, na Jane turacakaya gikuo kia mwana wake mwaka umwe mieri 7. Na Jane ukiuma ni mwagire na miario na family ino? Ngiuma okay, tutiageire na miario no kunjira manjirire wethio inuke. Yeah. Na wathie uthie kwanyu Gicagi. Yeah. No riu ndio no ifara ni ciahingitwe. So I wasn't able to go. Ndiahotire guthie nginya Embu. So ndaikarire kuri da corporate kanyumba gako. Thie ngeingire na Monica ndio okay ukuite ndurakuwa mwana ukuite nguo cia mwana ukiuma ku. Yeah. Ukuite nguo cia mwana. Wathi nacio nyumba? Ndathi nacio nyumba. Monica ni undu wari
very painful. Na undu ndaikara nginya nyumba ĩyo yakinyaga handu ngeta Jaden. Kamwita Jaden, amka. Ndeciria ndiriona mwana wakwa toro. No ndariho. No ndariho. Undu ari na murata kana wathire ugikara uri wika? Okay, kwina andu mokire tuikara nao broti. Na ndirikana mutumia wetagwo Wateri. Niokire akinjoya nyumba. After kuigua kesi yakwa na acio ni mahotheire ndio mwana akua ndio twaikara nao broti. Kana Wateri ni wokire na akinjoya akinjira riu Jeni ri ndukwigira nyumba wahota gwika undu moru. Na akinjariria muno mutumia ucio njuga Ngai amurathime ni undu ni aheire mwihoko. Akinjoya ndirikana ni twaimire hau. Tugithie Karondi trip. Tugithie na kuu icagi-ini. Tukiurura tugithie tukiria igwa Monica. Tukiria miembe nake. Riu ngicoka nyumba at least ni ndahoreire. Ona ngikorwa undu ucio ndwaimire meciria-ini makwa. I had even to vacate from that house iria ndaikaraga. Na ngietha nyumba ingi ya gukombora. Nguo ni wa ndio nguhuthira kiugo kiriku tondu ndienda kuga gute. No ni wacieheria nyumba. Nguo ndokire ngiaria na Reverend ndathia kanitha ACK. Na oka ni anjariirie akinjira Jane ti wega guikara na nguo cia mwana ukuite. It is good ucieheane ona akorwo ni children's home. Ngimwira riu ri ni undu no wahe idea iyo ri ugucukua oro riu uthie nacio. Na gutire nguo ndatigirwo nayo ona imwe ya Jaden. Gabica ni uri? Mbica ndi nacio. Ona iria ahurirwo agithie guthikwa ndi nayo. Iyo ndire ndate na ndirona ngimite because he was my son. Ni ugubatara ukorwo na kindu gia kumuririkana. Haya, ni wathama guku broti ino uraikaraga. Wathie broti ingi. Tanjira ni warumirire cira wa kurihwo mwana waku? Okay, acira Monica ni ndathire na mbere na kurumirira cira. No he andu hakinyire itharuguru akiaria uru muno. Ndirikanaga hahurire thimu. Ndi ha mutumia wetagwa Mama Rex ni iria ndoyaga. Ona Mama Rex ari anginyona ni akuririkana muthenya ucio. Ni wa wanyumagiriragia. Ni uria ndagirikire na ruo ruingi Monica. Ithe wa hau ruguru akihurira thimu akinjira nie Jeni ri aria ndakinya ndikuotana na kesi ciaku. No igua kesi ciaku umenye uria ukufuata kesi ciaku. Kesi ciaku na ni mwana waku ukuite? Na ni mwana waku ukuite na ngari yake. Actually ndamuririe uru muno na nejira Ngai angikorwo ndaririe uru anjohere. Ni ndamwirire ithe wa ruguru unjuragire mwana ucoke unjire ndukufuata kesi ciake atia. No kurenga arengire thimu na kuma hau tutire twaria nake. Ndari ahurira thimu matire maria na nie nginya ngina ruguru gutire mundu turi twaria nake kuma ndio. Na riu okay ni wakirwo rumirire kesi ciaku? Riu no ukirumirire? Ukurumirira atia? Riu okay ana muthuri wariho akiuka akinyonithania na wakiri.
anyonithanie na wakiri rĩ nĩrĩo ndathire ngĩaria na wakiri ũrĩa ndagĩire na akĩnjĩra nĩ ekũbuata kesi no marĩ ya 30% ya kesi ĩrĩa makũheo nona na wakiri akĩbuata kesi no kesi ĩtiatwarirwo igoti-inĩ kesi ya thire through ya thire anda kiria nja wa igoti na Monica mbeca iria ndaheirwo nĩ ndaheirwo 500,000 which was etiarĩ fair kũheo 500,000 ũragĩirwo mwana na to make the matter worse wonage ngari ĩyo bara ĩgĩthiĩ ĩgĩcokaga na nĩyo yoragire mwana waku nĩ njiguaga ĩnjũragĩte ngoro mũno na njuga Monica ndĩna ũru mũingĩ mũno na ithe wa rũgũrũ na gũtirĩ hĩndĩ ngamohera nginya rĩrĩa Monica magoka kũnjetha ũguo nĩguo ingiuga Okay, tareke ngũrie Jane tondũ mũtino nĩ ũhanĩkaga rĩngĩ ũkagũtha mũndũ na ngari nĩyo tiyo yuma intention yaku nĩ mũtino woka na mũtino no ũkore mũndũ o wothe hihi ugaga umangĩa gũtiritire atĩa nĩgetha monanie andũ aya they were genuinely sorry na ithe wa rũgũrũ nĩ mũtino wa mũkorire o ta ũrĩa mũndũ angĩkorerwo nĩ mũtino we wonaga how should they have treated you? Okay Monica ona angĩkorwo okay nĩ gwatuĩka ũrĩa nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ rĩ na nĩ makinya mwana wakwa by mistake rĩ at least nĩ mangĩokire manjĩre Jane we are really sorry about what happened na nĩguo ndĩmohere na nĩguo nyone at least nĩ andũ fair rĩ Monica ona mbeca ta iria ciarutirwo thĩinĩ wa macakaya macio rĩ mangĩokire manjĩre Jane reke tũkũstokere kawĩra karĩa ũrĩrutaga at least nĩguo ũkona mbeca ciaku na cia kũrĩhaga nyũmba yaku at least macoke manjoe na ngari mathiĩ na niĩ nginya mũciĩ gwitũ Embu Monica mere baba na mami nĩ ũndũ baba na mami matiahotire gũka nginya mathiko ma mwana wakwa mathiĩ mere baba na mami na my family magerie kuma make ma understand atĩ ti kwenda mendaga mwana wakwa kũmũraga nĩ mũtino wahanĩkire at least hau nĩ ingĩonire atĩrĩrĩ aya nĩ ma make effort at least na nĩ andũ me sorry but they never did that yakinyĩra handũ Monica nginya my blood brother akĩnjĩra ndendirie mwana wakwa Illuminati Monica ndaririkana ndereirwo kanitha ona ndirĩ ndeciria ũhoro ũcio ona ndiũĩ gũthiagwo atĩa ona ndingĩenda kũmenya it was really painful na nĩkĩo ndĩreiga not unless nyina wa rũgũrũ na ithe wa rũgũrũ kũrĩa marĩ tiga manjethire gũtirĩ hĩndĩ makona thayũ na gũtirĩ hĩndĩ mwĩrĩ wa Jane nĩ ũkamahe thayũ mwaka wa 2020 mwaka wa 2020 on 27 March kĩronda kĩu gĩtirĩ kĩahona na ndirĩ ndahota kũmohera Monica nĩ ũndũ wa ciugo iria nyina wa rũgũrũ aririe na ithe wa rũgũrũ aririe
na ndaririkana ndaikara na ciana ciake ndamatritaga ta ciana ciakwa uria ingetriti mwana wakwa ndire ndamistreat ciana icio ndire ndamahura ona ruguru na muturina wakio haria mari no makwire riu ni andu agima ndire ndamamistreat miaka 11 ndungikara na mundu muru surely yeah no riu kiu nikio giatumire ndakare makiria ni ciugo iria maririe ona kabangi na ruguru angietereire nyambe thike mwana kana akire ni undu ni kwiragwa silence is a good weapon ndabatie kwaria ciugo icio aririe so gutire session mwagire nao muikare thi makwire Jane we hasuri uno ni wathire tikwenda gwitu nothing asa mwacanga masakaya mbeca cia masakaya ndoikaririo thi wirwo twa thondeka mbeca cigana thondeka let's say for example ne muhwana ndiraheana twathondeka 100,000 na tura expenses cirari ici itondu ni kindu kiragikioneka akoni bili ya ambulance thi ndirakioneka akoro ni postmortem thi ndirakioneka akoni ithanduku makwire twahuthirire mbeca ici na ici nicio ciatigara gutire utheri ucio gutire utheri tocio na gutire handu ndaikarire nao mekire mathabu mao na uria wari secretary wao na makirikia na finally ifuku rigicinwo Monica ona matigukune nginya ifuku ndige as a record wewe icinire ukanenda pole sana Jane okay ona ngioka kugira maratathi maya ri maratathi maya ma kesi ya mwana ri wa marutire ku ndamarutire asa ndamagerire nginya membre mandekeirwo marwa na itha ruguru kahurirwo thimu rimwe akarega kuoya ne wakiri so au no kugera marwa ni magukune o enyewe kana ni kunengererio asa nie ndagerire nginya gwake na twagerire na muthuri uria wanyonanirie na wakiri ucio no watumirwo ne wakiri na tugithie kwao na twathie kwao ri uria mundu amukagira mundu Monica ri tiguo matwamukiire itho wa ruguru atuona actually ni amenyire ni maratathi twagira athire okire ni atengeraga aimete gutengera aima gutengera agituria mbari zenyu okire aingirite nyumba agithia kiruta maratathi na giuka agiturekera Monica ona wita weri ona ungiheo cai kuu no nyue surely mundu agwikite matharau macio ti matharau maronekana na matharau maiganu uguo riu niguo gwathire okay ni warihirwo ni ndarihirwo 500,000 but 500,000 Monica muoyo wa mwana ri na okay ona ngekorwo ti mwana ka ni mundu mugima ri 500,000 it is not even fair ni undu nie ona mbeca icio gutire undu ndekire Monica nacio ingekwira ndekire 1 2 3 nacio ciathirire uguo na gutire undu ndekire nacio tajira tirire Jane ndakuona na kana haha kana kau kena miaka igana kana kau kena mwaka na mieri 9 ta ndeithia kunyita atiriri tondu rimwe nyonaga ta twita society twikagira mutumia ngurara makiria uri ugite uriirwo ni mwana wake na kumwira ni urigia kana kangi kugia mwana ungiri ni kwanyihanyihirie ruo rwa gukwirwo ni Jane okay Monica ni ndaikarire
from 2020 ndagĩire mwana 20 Keegan no ndamũciarire August yarĩ 20 what ena mwaka na mĩeri kenda rĩ that is 2024 si ndio kwa 2025 2024 August nĩrĩo ndagĩire Jaden no Monica I think ni 2023 2023 actually nĩrĩo ndagĩire Keegan na Monica reke njuge ti ũndũ mũhũthũ nginya gũcoka kũgĩa mwana nĩ ũndũ ũrona ta mwana ũcio bado akuoyo the same way ũrĩa ũngĩoirwe nona so it is not even possible ndaikarire mũno around mĩaka ta 5 ngeciragia ngũgĩa mwana acoke akue ta ũrĩa ũngĩ nona so utiarĩ ũndũ mũhũthũ no rĩrĩa ndagĩire rĩrĩa ndokire na ngĩhika nĩrĩo baba wao nĩambire akĩnyũmĩrĩria na nĩakinyete handũ nginya akĩnjĩra Jenny kesi ukiona inakusumbua wachana nayo nona nĩndatuĩte matua ma gũtigana nginya na kesi ĩno na ndiganĩrwe no kiririkana ndĩrabaitĩra mwana wakwa Monica na gũtirĩ kĩndũ gĩtũma mũciari wa mũtumia agĩe ruo ta ũrĩirwo nĩ mwana waku ona ũngĩgeria atĩa Monica ndũngĩhota ku understand ona ũngĩgĩa ruo rũu rũtingĩthira na gũtirĩ hĩndĩ rũgathira nĩ ũndũ rĩmwe nĩ njikaraga ũguo Monica ngaririkana rĩu ingĩrĩ na mwana wĩ cukuru ũyũ angĩrĩ first born na Keegan angĩrĩ second born nĩwona so andũ acio nĩ manjokirie thutha kũndũ kũnene mũno na makĩnjĩkĩra kĩronda itoĩ kana nĩ gĩgathira nginya maica makwa ndiũĩ kana nĩ gĩgathira Subauga ndũngĩmohera Eva ndingĩmohera not unless Monica magoka kũnjega rĩu Jenny rĩu ũkwenda atĩa niĩ no njugire okay niĩ andũ acio nĩ manjethe nĩguo hote kũmohera nĩ ũndũ nginya rĩrĩa ndona ngari yao bara Monica nĩ njokagia kaĩ ikaraga bado hakuhĩ onao njikaraga na nona rĩu kambuni arĩa okay nĩ ndĩrokire ndĩrandĩkwo wĩra kũndũ kũngĩ no ndiamenyaga kana bado no family yao Monica na ndandĩkwo wĩra bado wa maĩ nĩ ndathire around kĩndũ 3 months na ndathiĩ 3 months machine ĩgĩũka ĩgĩthũka na yathũka ngĩrwo nĩ mũthuri ũcio no nyinũke eta bundi nĩ ekũnjĩta Monica na nĩ wĩra nderutĩire mũno na ndĩrathiaga bado na mwana wakwa ona kwendia maĩ macio na ndathiĩ na mwana wakwa nĩndirikana ndathiaga nginya na mwana wakwa nĩ arwarire tonsils 2 months ndathiaga nake na ndawa Monica na ndathiĩ na mwana wakwa na ndawa wĩra-inĩ ũcio rĩ mũthuri ũyũ nĩ anjĩrire kiugo kĩmwe ndaiguire nginya kĩandura mũno akĩnjĩra ndirikana mũthenya twamũtwarĩire mbeca ciarĩ 10,000 ngĩmũthondekera actually nĩ niĩ ndathondekire mbeca icio
ciarĩ 10,000 Monica, na ndirikanaga ndatigire mwana wakwa kwa mami Maithaindu nĩguo thiĩ ngathondeke maĩ macio nĩmendekanaga ma mathiko. Na ndathondeka maĩ macio ũrĩa twathondekire nake twathondekire nginya thaa 6 cia ũtukũ. So ndainũka thaa 6 cia ũtukũ, ti mũndũ akũrĩhĩre fare, ti mũndũ amenya ũrĩ nginya mũciĩ atĩa. No overtime. Na gũtirĩ overtime, ũkũrĩhwo 500 marĩa mũrĩhagwo mũthenya. Mũthuri ũcio nĩ arigirie ũru akiuga, mnafikiria kuniletea 10,000 ni pesa mingi sana. Nĩguo oririe, mũreciria kũndehera 10,000 ni pesa nyingĩ mũno. Niĩ ndatigirwo ina shock, ngĩrigwo atĩrĩ kaĩ andũ mendaga atĩa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩrĩo okire akĩnjĩra kena ithe wa rũgũrũ rĩ, agĩtwo nĩ ithe wa rũgũrũ Aniko. So kĩũndũ kĩu gĩgĩũka in my mind, kĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩraimire kwa Joe ngũrĩe, ndĩrathiĩ kwa Joe ngũmerie. It really disturbed me. Na hoi ndathiĩ kũu Monica reke ngwĩre, nĩ ndaturagia maru makwa kũu in that company. Ngĩera Ngai ndũgatũme mwana wakwa agakuĩra gũkũ ũrĩa akuĩrĩire kũu kũngĩ. Tondũ rĩu ũrathiĩ na ũyũ waciara rĩ? Ndĩrathiĩ na ũyũ ndaciara, na ndĩrathiĩ nake under medication. Nginya baba wao anjũragie, Jane utaenda? Ngĩmwĩra rĩu rĩ, wewe ni hasra kama mimi. Nona? Rĩu ndathiĩ, we wathiĩ wagĩa 500 maku rĩ, na niĩ ndiengie 500 makwa rĩ, nĩtuona irio, na nĩtuona nginya mbeca ciake cia kũrĩha nyũmba, na cia kũgũrĩra mwana diaper na iria. Nona? Monica nĩ ndaturirwo mũno, mũndũrũme ũcio ona ndegũtiga. He mũthenya bado okire agĩtũikaria thĩ gwake mũciĩ nyũmba, agĩtwarĩria mũno, akĩaria ciugo nyingĩ mũno, na nĩndarekondire maũndũ macio mothe andirie, na akĩndura mũno, akĩnjĩra, Jane, mimi nilikuita kazi unifanyie kazi na gũtirĩ ũndũ ndĩronire, gũtirĩ wĩra ũndutĩire. Monica ndaririkana niĩ ndendagia maĩ back actually it was 2017, back 2017, na customer iria ndendagĩria maĩ Monica nĩcio ndĩrathire gũkora, ndĩramera ndĩna maĩ mangĩ, na gũtirĩ ũndũ mũritũ Monica ta gũthiĩ gũ-convince customer aume haha oke haha agũre product yaku. Nona? Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ ta ũcio. Na wĩna mwana ng'ong'o? Ndĩna mwana ng'ong'o. Rĩmwe mwanake tũrutaga wĩra nake araunĩkĩte kũgũrũ mĩeri 2. Mĩeri ĩyo 2 nĩ niĩ ndĩrathondeka maĩ Monica ndĩ nyiki, na ngathiĩ thoko Monica. Ndereba ndaragũteithia kũruta maĩ macio ngari-inĩ. Nĩwanyita? We nĩ ũrute maĩ, rĩmwe nĩ ũkorire mwana nĩ ũcereirwo nginya kũmũhe irio, nginya mwana wakwa aratuĩka underweight. Nĩwanyita? Na ndio rĩu ndũkariganĩrwo mwana ũcio e under medication. Ena ndawa abatiĩ kũnyua, na nĩ abatiĩ kũrĩa mathaa marĩa magĩrĩire. No finally mũthuri ũcio acokire akĩnjĩra hakuna kazi nimemfanyia. Agĩkũbuta? Ona ndabutire. Rĩu gwatuĩka macini nĩ yathũka rĩ, niĩ ndahũrĩire thimũ, mbeca ciakwa atigĩtwo nacio ciarĩ 500. Niĩ ngĩtua matua reke ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmũrie nĩkĩ kũrathire, kaĩ macini itarĩ ciragĩra.
Ngĩmũhũrĩra thimũ na ngĩmũria rĩrĩa ndamũririe pesa yangu rĩ mbia ciakwa kawaigire ndũkarĩha atĩ ndetereire ũke ũgĩre mbeca ciaku 500 ndangĩtũma thimũ-inĩ. Ngĩmũria wetereire ngĩre mbeca ciakwa na waigire nĩwe ũkũhũrĩra thimũ nĩguo njĩre njoke wĩra kaĩ gũtarĩ wĩra. Ngĩtua ndiũĩ gũtirĩ ũndũ njũĩ no nĩndĩrona andũ ake no marathiĩ wĩra no we ndũretwo. No niĩ ndiretwo Monica. Ngĩtua matua na ngĩmũria ngiuga rĩu enough is enough. Ndigũkua wana ũrĩa ndakuo mĩaka igana mĩaka 11 and finally ndacokire gũcokio na gĩkuũ kĩa mwana wakwa. Nona ngĩtua matua na ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria akĩnjĩra niĩ ndĩretereire wĩke atĩa ngĩre mbeca ciaku. Ngĩmwĩra ndingĩgĩra ciringi 500 ĩka atĩrĩrĩ ndũmĩra 500 nĩ ũndũ ndĩrona atĩrĩrĩ niĩ no mũrathiĩ wĩra na nyonaga ngari no ĩrathiĩ wĩra ndereba no arathiĩ wĩra na mũruti wa wĩra ũcio ũngĩ no marathiĩ wĩra no marendia maĩ no niĩ rĩ nĩ niĩ waikirie nja na matharau nĩguo ndamwĩrire no anjikirie nja na matharau na Monica ndiaregire kũmwĩra ndamwĩrire niĩ nĩ ũrahũthĩrire ũru ũrahũthĩra time yakwa na energy yakwa na waririkana ndokaga na mwana nginya mũrwaru gũkũrutĩra wĩra na ndagwethera customer wona ũndĩhe tu na kũnjikia nja na matharau na ndũnjĩre. Rĩu ũrauga ũyũ nĩ metainwo na kũrĩa kũngĩ wandĩkĩtwo kũrĩa mwana akwĩrĩire. Ũcio rĩu ithe wa rũgũrũ rĩ angĩmwĩta Niko. Koguo hena ũhotekeku wabutirwo amenya story ĩyo. Nĩ amenyete mbere no hamenya mbere rĩ niĩ ndiũĩ ndingĩmenya kana nĩkĩo gĩatũmire butwo wĩra kana nĩ atĩa gwathire. No nginya customer akwa Monica kũrĩa marĩ guothe no makwĩre niĩ magũraga maĩ nĩ ũndũ wakwa nĩ ũndũ wa kũmarĩria wega nĩ ũndũ wa kũma approach wega nona at least language ũngĩhũthĩra nginya mũndũ ataimaga agũre product yaku akagũra Monica. Wow. Ndarĩ na beba ĩyo. Na ndikwehereire rĩo. Na ndinjereire na Ngai nĩ akũhe ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Rĩu koguo thaa ici ũraikara o mũciĩ. Thaa ici ndĩraikara nyũmba na baba akigani thaa ici arĩa arĩ no kũhacũ nĩ ibarũa either one mũthenya kana kĩrĩa age. Rĩmwe nĩ athiaga kũrĩa marathiĩ agathiĩ makaga. Rĩu ũretha wĩra ta wa mũthemba ũrĩkũ? Gũtirĩ wĩra ndĩracagũra Monica. Wĩra o wothe wĩra ingĩhota kũruta na mwana wakwa. Mwana ena mwaka na mĩeri? Na mĩeri 9. Okay. Oh Jane. Ndũkuona ta watũra ũkuĩte marakara macio tarĩ we wĩyumizaga. Ũkorwo we nĩwe wĩturithagia. No. As in when you understand what ndĩrauga rĩrĩa ũkuga ndũkamohera matangĩũka no mage gũka mangĩrĩa gũka hihi mangĩokire tene ndũkuona we nĩwe wĩongagĩrĩra wĩna kĩronda gĩa gũkwĩrwo na rĩu wĩna kĩronda kĩa marakara kĩa andũ makũhĩtĩirie but seems like they don't care. Ndũkuona ta tarĩ we ũrenjiumiza rĩrĩa ũrauga ndũkamohera. Okay Monica no nyende ingĩona mũndũ ũngĩ nĩ advice kana mũndũ ũngĩyumĩria njarĩrie ona korwo nĩ ta counselor at least no hote
guthi rugendo ru kuthii rugendo ruu rungi niguo hote nginya kurera mwana wakwa uria ungi ndinake yeah tondu he handu ndirathomaga ngona your child ndarenda the broken version of you arenda the healed version of his mother tondu riu urikoragwo na ruo ruu wahota kuruitiriria mwana uyu urarera no uria ni athire na hena ungi urarera I agree you need help koguo mundu ungikorwo ari hau mwiroreri urawi uhigireire na counseling nikio ngurehagira ng'ano ici nie my work is to highlight nawe haria uhigireire ukandeithia wakorwo wi counselor help me I'm not a counselor if you're a therapist udiraga na loss and grief that this is where we need you nikio metha yakagoni ikoragwo iri ministry na reke ningwiraga kaingi na kaingi Jesus has given us power to heal toria we ahonagia andu bari no kuhonia to kuhonia mundu wina malaria kana mundu wina woji ukero rise up and walk. Rise up and walk is in so many ways. Sari we no ukoro you are a therapist no uhote kwira Jane rise up and walk na njira ya kumuteithiriria journey ya grief ginya kinye hadu akinye acceptance stage yo twira acceptance na hote gucope na loss ya mwana wake na hote kuohera family no arauga niyo ya muguthiire mwana wake. I have the documents here. We don't want to judge because we don't know whether it was intentional or not intentional, but how you behaved after is what really matters. Na nikyo Jane na maturo how you treated her after igukia mwana wake miario iria waririe nyina wa ruguru yo Jane arauga it is what is making it so painful for her. Uria mwamu tritire uria mwagire kumwariria you just have I mean koni mwana waku wakwite ri ungedire gutritwa atia I mean just sitting down with her mwire we are sincerely sorry oni gukurathire tiguo tungirendire we will help you cope. I mean you should have even gone a step further mumwethere a therapist at least the bare minimum mumwethere mundu ngihota kumucokaniriria meciria make ahote kuthie grief the journey ya grief. I mean you should keep on checking on her. How are you? Can you know at least kafawe ya mwire I don't want you anymore nidiramwenda but at least you tried nimwageririe to reach out to her. Anyway dioi but rimwe ni ndi uragia koro niwe we ko niwe page garuranio ko niwe mwana waku wa guthirwo ni mundu ungendire mundu ucio agutiriti atia na it's not a stranger wa gutha farafara ni mwana wa muiritu ukurutire miaka for 11 wira for 11 years 11 good years. Anyway I don't know but Jane egurara nyingi muno nyingi muno situraga muno. Okay na ndirikanaga no ona ndarikia okay ndio ndathie muciiri ndathie guikara muciiri you can imagine Monica ndathia kundu kou in that company ngatinia mahua ngahata kou na ngarima no hona ngina ruguru na ngiokire kou akwiraga it is very smart no gutire ona ciringi agugutigera ndio ne aramenya ndure mundu nduri wira nduri handu raria nduri andu ikifarwa no ndange gutigera nginya magana meri. Monica nie ni ndakinyire handu na ngiuga enough is enough na ngietha mutumia wari muhoi Ngai na ngimwira I need your help na tukihoya nake anjerire we fast for 3 days itari da fast Monica da fastire for those 3 days
Andũ aya nĩ mokaga makoya cabi gwakwa mũciĩ, magathiĩ makahingũra factory, makaruta kĩrĩa mararuta na magacokia cabi gwakwa. Ĩndĩ ĩyo nĩwaririkana nĩ thikĩte mwana na ngakĩrĩa. Na maũndũ mothe magathira. Monica, I'm telling you, Ngai nĩ arutaga mawĩra make. God works miracles. Niĩ nda fast for those 3 days. Ngĩrĩkia thikũ ya gatatũ. Ngai nĩ ahete wĩra. Handũ ndathire ndendagia Agrovet. Na hau nĩo mũthuri ũcio angĩrire cabi ciake, ngĩmwĩra sasa kujia funguo zako. Ona ndiamwĩrire na usinirudishie. Na ndũgacicokie. Hoya mũthenya ũcio Monica ndacokire kũnjokeria cabi icio rĩngĩ. Ndirikana cabi ndahetwo yao ya nyũmba ndũraga nayo nginya ũmũthĩ. Ĩyo etiarĩ hamwe na kĩrĩa rĩu ndekĩrĩte kĩũnda yakwa. Nĩu na arĩa ndamigire bado ĩrĩ o hau. Cabi mahete ciao cia nyũmba just in case ingĩthiĩ ndĩmakore matirĩ kuo. Nona nĩ kũhingũra nyũmba na ndute wĩra wakwa njoke nyinũke. Okay. Haya, Ruguru, tauga you need help. Jen. Counseling, Koguo mwĩroreri turenda ku appeal for help ya counseling. Oguo ndauga ni I bring you the cases. It is upon now all of us. Tunyitane moko, we ũngĩteithia ha, we ũngĩteithia ha, we ũngĩteithia ha. Na mũno mũno cases iria ndĩrakũrehera thikũ ici, I'm so intentional about mental health. To mũtumia ũyũ rĩ, angĩagire gũtũnga, imagine ngũngĩagire gũtũngana na mũthuri waku rĩ, tondũ nĩ watwĩra nĩ akũ encourageaga mũno rĩ, probably nĩ ũngĩũragĩte. Yes. I ended up there. Na hĩndĩ ndirikanaga nĩ ndaigĩte rĩu enough is enough, no nginya buate mwana wakwa kũrĩa athire. But ndeka fasting ĩyo nĩrĩo Ngai anjarĩirie Monica na akĩnjĩra Jane ndirĩkĩtie nawe. Ndirikana ndoete yarĩ shirt yakwa na ngaiga enough is enough. Ndikũgerera mathĩna maya rĩngĩ na ndikũgerera maruo maya rĩngĩ. No nyitĩrĩire shati yakwa nĩguo ndĩhang'ire nĩrĩo Ngai anjĩrire surgeon. Na ndarĩrire mũno nĩ gũkorwo niĩ nĩ kũigua njiguaga andũ nĩ maragĩrio nĩ Ngai Monica. No niĩ mũthenya ũcio Ngai nĩ anjarĩirie. No ũndũ ũcio ndirĩ ndera mũndũ, ona ndirĩ ndashare na mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. That's why ndatuire matua no nginya njarie nawe at least nĩguo ngerie kũ-release na kũ-relieve maũndũ macio mothe. Thank you, Jane. Thank you. Turauga mwĩroreri, Jane nĩ ũrĩ thimũ? Ndĩna thimũ. So mũndũ hihi ũngĩenda even gũkũhe a word of encouragement, nĩ wauga ũhĩgĩrĩire wĩra wa maĩ. Mũndũ ũngĩenda gũkũhe wĩra wa maĩ, or even a house manager, ũrute. Even a house manager, macio nĩ mawĩra marĩ gĩtĩo nĩ andũ mamahũthagia. Tondũ rĩrĩa ndagũtigĩra mwana wakwa honestly rĩ, I think ũcio nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩrĩirwo gĩtĩo kĩnene mũno. Na andũ magatiga gũtiritaga airĩtu ao a wĩra like trash. Mũndũ ũcio rĩrĩa wamũtigĩra mwana waku Monica rĩ, rĩrĩa wandigĩra mwana waku rĩ, na ndaikara nake ndamũrugĩra, no ndĩmwĩke maũndũ moru, no ndĩmwĩkĩrĩre nginya ndawa akue. No niĩ nĩ ndakũrorera mwana waku. No rĩrĩa watua gũka nginya ũrĩa Monica mũndũ aheaga mũirĩtu wa wĩra off, gũtirĩ off. Amwe nĩ ũrakinya handũ andũ acio magakũ-mistreat. Rĩrĩa watua gũthiĩ off rĩ, nĩrĩo marehe shughuli magakwĩra niko na shughuli kesho. No mũndũ ũcio nĩ aramenya atĩrĩrĩ,
rũciũ rĩ Saturday rĩ Jane ndakoragwo e wĩra nĩ abatie kuthi off kana Sunday nona koguo niĩ ũrĩa ingĩhanja arĩa marandĩkana kana andĩkani treat mũirĩtu waku wa wĩra kana mũruti waku wa wĩra ũrĩa ũngĩenda nginya mwana waku atritwe ndugatreat mwana wene nĩ njugaga kaingĩ Monica na nĩ njĩraga Ngai ona angĩkae wĩra wakwa nĩ ũndũ nĩ njũĩ na ndĩna wĩtĩkio no akae wĩra wakwa ona niĩ nyandĩkane ndikae gũgatreat mwana wa mũndũ ũrĩa ndatreatwo mĩaka 11 and more so na kũrĩa kũngĩ ndathire na ngĩtreatwo ũru nĩ thiĩte na ngandĩkwo nginya wĩra wa nyũmba kũndũ kũngĩ ndirikanaga ndandĩkirwo wĩra wa nyũmba Mbanda gwĩtagwo Mbanda ngĩmistreatwo mũno gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũyũ wanyandĩka wĩra wa nyũmba atĩ ndendaga mũndũ mũthaka gũkĩra mũthuri wa as in ndendaga mũirĩtu mũthaka nĩ mũtumia ndarenda mũirĩtu mũthaka thĩinĩ wa nyũmba yake ndio thiĩte ku Monica wĩna passion yaku atĩ ũrathiĩ gũthũkũma nĩguo at least wone tũmaica twaku nĩ twagĩra na ndũrĩ na kĩrĩa ndũrĩ na bad intention koguo niĩ ũrĩa ingĩũria aruti andĩkani wandĩka mũndũ gwaku please mũtriti ũrĩa ũngĩenda mwana waku athiĩ wĩra onake atritwe haya ndikuongerera na ndikuruta Jane I think the message is home it's home tondu ona kwĩ kũndũ ũkoraga nginya mũirĩtu ndangĩrĩirio fresh na ndangĩrĩra nginya dining arĩrĩagĩra kitchen arĩre na kũu na akarĩa cia hwaĩ kana iria ciatigarire it is wrong and it is painful it is wrong it is wrong na ona kono ngombo na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga ũgatuga ngombo yaku wega na ndũkanatumutunye mũcara na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matirathimagwo Monica nĩ ũndũ wa gũtiriti ciana ciene ũru na mũndũ ũcio no ũrakũrorera ciana ciaku na arakũrorera ciana ciaku ona wĩra ũrĩa wothe arakũrutĩra ona kũmwe nĩ ũrutaga wĩra ũgakora nginya ndũrĩ ranji he mũirĩtu ũrahea rũgano rwake akanjĩra kũrĩa arutaga wĩra she is a house manager na akanjĩra mũtumia ũcio na angĩgũra meloni ĩkoragwo eragwo nĩ ya mwana na ndio nĩ ũrathiĩ kũgũra indo icio thoko Monica nyama mũirĩtu ũcio ndangĩrĩa nyama yarugwo nĩ ya family nĩ ya family aruge no ndangĩrĩa aruge no ndegwĩtwo nginya dining makĩrĩa mambe marĩe ke arĩrĩa matigio na ciarega gũtigara ararĩre ati na ndio no ũraruga yaga yona inyuĩ mũkaiya mũndũ agekĩra rĩrĩ ciake thani-inĩ ũkahitha tondũ agĩkorwo nĩguo anyway it is so sad kũima mũndũ irio cia nda imagine cia nda na ndio no ũrakũrorera ciana ciaku don't forget about that okay thank you Jane thank you nĩ kwaria tondũ ndigwĩciria kũrĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra ndiũĩ kana nĩ akorwo na chance ya kwĩyaria so thank you for speaking on their behalf na nĩ kĩndauga ndikuongerera ndikũrutaruta tondũ it is comes from an authority so mwĩroreri ndĩrenda Jane atũhe namba yake na kana karĩ haha nja kamwetereire nĩgetha ũthiĩ ũrore kana tũrethera Jane a therapist mostly ũhĩgĩrĩire na loss and grief nĩgetha ũmũteithĩrĩrie gũkinyũkia rũgendo rũu the stages of grief ũmũhotithie gũcithiĩ nĩgetha ahote ku accept gĩkuũ kĩa mwana wake ahote kuohera I know it's not easy. It is not easy. Na tutigũgũtwĩra Jane. We understand your demand. We truly understand. Thank you. Angĩkorwo ũguo nĩguo ũrauga nĩ moguo
magutiritire. You deserved better. Yeah. You deserved better treatment. They should have been more human. Yeah. Meigirie iratu-ini ciaku maigue ruo rwaku metikire kuigua ruo ruu nawe until you're settled. Yeah. So Jane, but we really pray. We'll really pray. You find peace in your heart, umohere. Yeah. We really pray for that. Sa. Tondu tutiohagira mundu uoheri ugune ucio turohera. Tuohagira nigetha woheri ucio utugune ithui yenyewe, utuhonie ithui yenyewe. Ka mundu ucio ni agoka gukwira sorry kana ndagakwira. That is why Kristo atwiraga no ginya wohere. In his school you have to learn to forgive. Yeah. But he also understands the human and it's not easy. Yeah. But he is willing, Christ is willing to walk the journey of forgiveness with you. So muhe mweke. Yeah. Mwirage mwathani ni haratura no ni gwenda gutwika murutwo waku mwega he will walk with you. He will give you the gift of the Holy Spirit. Na the Holy Spirit ni aguteithiriria to go through the journey of healing and forgiveness. Just open the heart to him. Yeah. That's all you need. Yeah. All right, so ndenda Jane tuhe namba yake ya thimu nigetha mwirereri ungikoro uri na wira noigwo ni ohigiriire muno wira-ini wa kupack mai, labeling and all that. Na sales. Na sales, yes. No umuhe wira ucio. Ungikoro wina wira wa nyumba ungimuhe. Na thiku ici andu ba wira nyumba mararihwo wega by the way. Ti wetire mundu wira wa 3,000. 3,000 na economy no agiruta wira akurera mwana wake naki. We must be willing to pay beca njega kuri andu aria maraturerera ciana citu. So na no urute nginya caregiving no urore muciari mukurui. Yeah, so Jane haha ndenda tuhe namba yake ya thimu nigetha tumuhe all those opportunities. Jane, namba yaku ya thimu ni namba yakwa ya thimu iria munginyita nayo ni 0704 639 283. 0704 639 283. Jane Mwaniki. Jane Mwaniki. Thank you, Jane. Ngai akuige matuko maingi. Thank you. Na kana gaku akamenyagirire hindi ciothe na karia gathire ri akahe kihuruko gitathiraga. Amen. Ucio ni that is your angel in heaven. Yeah. Ni kamuraika gaku gakora ukuri iguru. Niguo. Ku iguru with that world that tugathie. Yeah. He's there waiting for you. Yeah. Na niare niako ithu agatoreki twitikitie our departed loved ones. We mugatoreki. Ndahikire gwa Catholic. Very good. Yeah. No nginya ukorwo ni wiritwo andu aria mahuruka mathiaga kwa Ngai na ni matuhoyagira. Yeah, so find peace. Thank you. Jane, find peace. Na Ngai has a way of kuguraria asoka kahonia. I don't know how he does it, but he heals. Na nikio ukire haha umuthi tondu ni wambiriirie rugendo rwa kuhona, otherwise ndungiahota kwaria uhoro ucio. Yeah, so Jane, we wish you well. Wone wira uthereme ugie thayu urere kana gaku wega kihiko giaku kirugame na ugie twana tungi itiguo. Yes, so we wish you well and thank you for coming. Thank you very much. Na Ngai amurathime ni undu wa kuni host. Especially metheno ya Kagoni. Ndaigua ndi mundu mukenu na ndaigua ndi relieved. Ni kwaria ni kueana rugano rwakwa na ndaigua riu ona ngithie mucii nguthie ndi mundu muhonu muhoreru ngoroi macio mangi tutigukiaria off camera maria tutikumaiterera haha undu ni ahithaga riri tundu turi arabanga wikai koguo macio mangi tutikumaria off camera. But Jane, I want to give you a hug. It is well, eh? Yeah, it is very well. It is well. Thank you. All right, mwiroreri reke tuhingire show itu hau metha ya Kagoni. Oria ndakwira, remember we are very intentional
about mental health. Wacemania na mutumia uracakaya gikuo kia mwana wake, tiga kumwira ni ukaciara mwana ungi, mwana ucio ndangi replace uria ari nake. If you don't know what to say, just keep quiet, give them a hug, reke marire, umanyitite, and that's it. Gukira uge kiugo giguturia na gikuongerera kironda kiu ruo makiria. And when you see mutumia wehingirite kana muthuri wehingirite nyumba, please ekata nyina wa umwitire nyina wao. Nyina wa ruguru. Nyina aca, uyu wokire gukuruta nyumba we wathika mwana waku. Agikwira no nginya ume nyumba mugithi mukire igwa. Etagwo nyina wa. Rĩtwa nĩrĩora. Nĩrariganĩrwo nĩ nyina wa mwĩtire nyina wa Teddy kana nyina wa Terry. Nyina wa Terry, thank you so much nĩ kũruta mũirĩtu ũyũ nyũmba kũmũtwara uti mũkĩrĩa igwa. You don't know what you did to her. No mũthenya ũcio nĩguo angĩabangire kwĩyũraga. Koguo mwĩroreri wacemani waiguona mũndũ buroti arehingira nyũmba no kũrĩra, reach out, go and find out what is the problem. Na wa akuhingukira ngoro ndugathi kunyagia ndeto ciene na ku buroti aranjerire arairia kihuro ni muthuri we kama utaenda kufanya hivyo achana na huyo mama, but let's be our brothers and sisters keeper nigetha tugerie kuhonia meciria maitu maria marwarite. Njitagwo Monica Kagoni, neno ni metha ya Kagoni.